kurokire kimako itura-ini ria Mithii gicigo-ini kia ubunge kia Maragua kaunti-ini ya Murang'A thutha wa mwiri wa mundurume wa miaka ya gatagati-ini na uria aikari matanahota gukurana gukorwo utetwo kihinga-ini mukira-ini wa bara nene ya kuma Thika guthii Kenol. Mundurume uyu eguthecangitwo tuhiu twa nda na guitwo na mukwa ngingo undu uria gwikuirwo no anga aroragirwo na gucoka Guteo kihinga-ini giki. Ndu cio ndaima na kiratu no mundu cio ima mutheru muno tondu haria kumite ni handu haima hatheru ti mundu wina giko ni mundu urona ni mundu wihotete no ena thogithi no uthio niguo uma muhure muno na guitwo na guthecoka hiu kanda na thakame ima nayo. Na kuona kihinga kiria kihaha gikoretwo ho kwa ihinda inene riu aikari maugite gikoretwo kiri gitumiro kia waganu kuona ciiko ta ici cia andu kuragwo na Guteo haha ni ikoretwo ikiongerereka. Tuhoe thirikari githaka giki kigerie kutherio hanini ni tondu kina mawaganu maingi muno kwa matuko maria gikarite kigica uguo. Kagiki no tuthererio tondu last year he mwanake twiriga kuya githaka giki kia next bara oragitwo tukiyongea hakianda uguo no kiona mundu na hona ko ni thaigire cio tuko ni uretigira tondu ngitwara mundu ndukae kuragwo. Turoria andu mahete githaka giki makiohore matunengere turime ni tondu na tutina migunda ya kurima na no twende gukirima na nigetha githere kieherie nduma na nigetha tuhote guthii na mbere na muturire. Githaka giki no tuhoe thirikari andu aria matheragia maingire no kone githaka-ini giki kihurwo ihinga ici ciothe gikorwo gikionekana uria wothe kihana thiini undu wa kihinga kiu tondu na mundu arugama kihinga-ini kiu gutiri undu mundu ucio ungimwona. Mujumbe wa wadi ya Kimorori Amos Murige ni orotete borithi kuma ceceni-ini ya Kabati na iria iri mita nini kuma githaka-ini giki akiuga ni magirirwo gukorwo magika miriungo mathaa ma utuku. No twende undu ucio wako ni police station ino ni kwenda mokire tondu mikore yo magiuka haha mauma na hakika ati batinginyitika na undu ucio ngigicokio kirorwo mwena githaka giki akitherie kana wakwenda gutheria andu agukorwo tuhote gutheria tondu twinyitire ona andu batuike kurima niguo gutigatuike nigukorwo kwa maundu ta maya. Mwiri wa mundurume uyu ni utwarirwo mochari-ini ya Kenol mwena wa Thika wetereirio kuhurukio. Handu-ini ha Njata TV kuma Maragua kaunti-ini ya Murang'A ni Kanyoro wa Wajiro.